Haya, gathashia mwanya mwiroreri wa Muthingi TV na nitwacokereria na ikereka ria gatatu ria gutiha tabarira ino itu ya rucini ruru na muthenya wa muthe na muthenya wa Monday tariki ni 27 no kiuga ati kiumia kana kiumia giki nikio giko gitiri mweri uyu wa gatano wa mwaka wa 2024 ne maige tukuhariririe no muthenya wa muthe ndenda twaririe uhoro wigi kindu gigwitwo ti mundu wikaine ta Mutumia wa Witiikio, a woman of faith, mundu ugwitwo Mutumia na makiri uhoro wigi kindu gigwitwo Witiikio na nere Witiikio waku we wita Mutumia ukoragwo ugithingithio kana ukinainio macio mothe nimo tugukorwo tugikiarĩrĩria coke tukimenye maundu ria mekuhana ni amu we nitugaga ati maundu mothe ni makinyanagira kwa wega hari mundu uri ukoragwo na Witiikio muturire-ini no tutanaria uhoro wigi mundu ugwitwo Mutumia wa Witiikio ni wega ngomenyithio uhoro wigi andu megwitwo Atlas Mabati na aria makoragwo kuri mwena wa Ruiru na ningwiraga mahinda kwa mahinda magikorwo magikwenderia mabati ma mithemba yothe kuma mabati ma glossy box profile, mabati ma curved tile, mabati ma Roman tiles, mabati ma box profile no ngenda kwaraniria nao mari kuria mwena wa Ruiru barabara-ini wikaine ta Kamiti Road thutha wa kinyuiro kia maguta kia Ruby's petrol station. Namba yao ya thimu ni te urona hau screen ni yaku ni 0743444419 0743444418 tugithina mbere ni guthina mbere na ukumenyithia uhoro wigi andu aya no reke twambe tucokererie ndereti ni ito ya muthenya wa mothe. Mutumia wa Witiikio no niki ago ni gukorwo akirumirira arumagirira makinya mahana atia aikaraga atia mucii gwake kwagirwo kuhana atia twari uhoro wigi a woman of faith na uhoro uyu ni gutuko twikirikaine rito ria gatatu gathashia mwanya ni nyothe muthiite na mbere na kurumanira hamwe na ithu guku ni kwa Muthingi TV mahinda mothe ni nawe twacemania na ujite Kariuki wa Ndoti ni gwiteka. Good morning na karibu sana once again, karibu sana mugeni wakwa rucini ruru kama kigako kigithie mwereri witu wa muthenya wa umuthi tutanakingira direct ni ito ya muthenya wa umuthi uhoro wigi Mutumia uyu wa Thank you muno Ndwati. Yes. Karibu sana mwiroreri wa Muthingi TV. Kuma kwiregana ndina thayo wa Ngai ni amenyereire ni hamwe na nyumba yakwa. Good. Na akinduga na akahe thayo mwingi na agathi na mbere na gwibundithia maundu maya mate tiga niwe ndigire kindu. Yes. Tiga niwe ndiha ndigikorwo ndi. Undu ucio na rurungana cinyanange no Ngai akanyita. Good. Akandogamia wega na akangitira. Correct. Karibu sana kwa uhoro wa Mutumia wa Witiikio kana a woman of faith. Good. Why a woman of faith? Ndo wiki no kuma muthenya wa ira thini wa kanitha wa PCA ni twa celebrate Mutumia tondikime kia Women's Guild na thini wa bururi witu wa Kenya all over na makanitha-ini maitu mothe ni mukuri andu aingi mena itambaya cia blue na nguo cia blue. Yes. Wiki ino magitungata na muno muno makimathie Ngai makiria na no nyende muthenya wa umuthi ona we utari mu guild we ukoragwo wiku wi CK we Mutumia we Catholic we Mutumia kana hara tungataga Ngai we Mutumia. Twari uhoro waku we Mutumia wa Witiikio. Mutumia wa Witiikio. Tuna thimu ya tumtwarumirira tondu tatimia ngiu ntuhagwo thimu o mwaka na thini wa mwaka wa 2024 twa tungatuka twatongorio ni Matthew chapter 6 verse 33. Tukoria muno iguri uhoro ucio tugiye na mbere. Correct. He mundu kuyuria Witiikio kana mundu kuyuria Mutumia wa Witiikio uyu ni Mutumia hana atia ambagia mithire yake hana atia. Mutumia wa Witiikio no. Mutumia wa Witiikio ri ni Mutumia twite matua ati ona kuhana atia ngurugama na Ngai uyu wanjitire. Exactly. Ne manu ndutina besha ne magotire na irio me muthuri wakwa ndari no ndwara hota kundeithia no handu mwe njui o wanjitire witagwo Jehova ni akunyitirira na ni akundongoria. Mutumia wa Witiikio twako kunyihanyihio ni maundu twao kama ni rohuho akua avana ala kamutuka yato ka mucinda ni mucinda roga magoguo kwa ya rohuho re wekaga atia ogwaga naguo rohuho rukahetoka akaroga maringi cime twaria uhoro wake Mutumia wa Witiikio ukaya rohuho rogoka ukahetoka wautuka uri na Ngai waku niguo ane magoka makagia indo ndore wagia ciaku no ndore wa olo ni hinya kana wakua ngoro orio hau ndogi yaku ni ugikire oho. Good. Ulu cio ntwari uhoro wake
mutumia ũrĩa rũcinĩ okĩra ambaga kũhoya Ngai atĩ arathime ciana ciake mũthuri wake na arĩa menao. Correct. Ũtamakania the situation abana mutumia wa Witiikio hau arĩ on when the season is right and when the season is wrong. Correct. Kwĩna kĩmera esawa. Yes. Ndarĩ na kĩmera esawa. Nĩkĩ ũndũ thĩinĩ wake ekuĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Correct. Na njamba ĩyo nĩ na njamba ĩyo ti mũndũ ũngĩ nĩ Jehova mũnene wa ita. Amen. Manyita nĩkĩo tũuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũthingi ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Kristiano rĩ ũngĩthoma wega no nyende tũthomere ibuku rĩa Thaburi 11 kamuhari kemwe nginya ga 4. Thaburi 11 kamuhari ka mbere nginya ga 4 karauga atĩa? Thaburi 11 kamuhari ka mbere nginya ga 4 kauga atĩrĩrĩ harĩ Mwathani niho ndĩtharĩire mũgũkĩnjĩra atĩ nyũmbũke o ta kanyoni njũrĩre irĩma-inĩ nĩkĩ. Akerĩ kauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ kana nĩ ũndũ andũ arĩa oru nĩ moete mota mao makahagĩka mĩguĩ makamĩerekeria andũ arĩa atheru ngoro-inĩ marathe marĩ nduma-inĩ. Kamuhari ga gatatũ kauga atĩrĩrĩ nĩ atĩa mũndũ ũrĩa mũthingu angĩhota gwĩka mũthingi wake ũngĩharaganio. Nĩ kĩũria njokere hau nĩ atĩa mũndũ mũthingu angĩhota gwĩka mũthingi wake ũngĩharaganio. Kamuhari ga 4 na ka mũthia gakauga atĩrĩrĩ Mwathani arĩ thĩinĩ wa hekarũ yake theru gĩtĩ gĩake kĩrĩ o igũrũ matu-inĩ maitho make nĩ monaga andũ o kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ akamenya ũrĩa wothe mareka. Amen. Atĩ gũtiramakania mathiaga magathiĩ magagwethere ũru. We wĩ mũtumia mũthingu we wĩ mũtumia wa wĩtĩkio nĩ mathiaga na magathiĩ to nginya makorwo andũ marathiĩ ona mbia no cithiĩ cikweherere ona maũndũ marĩa mega wendaga no makweherere no nĩ atĩrĩrĩ tũrorio wega tũkũrĩte Daudi arauga ahoria atĩrĩrĩ mũthingi wa ũyũ wĩna wĩtĩkio ũyũ wĩtĩkĩtie Ngai ũngĩinainio rĩ athiaga kũ? We wĩ mũkristiano mbaa nĩ yegathĩka gwaku nyũmba wĩkaga atĩa? We mũtumia na wathiĩ gwaku wĩinĩ kĩroko wakora na ũti mũndũ agwĩkĩra wendagia wĩkaga atĩa? Hihi ũthiaga kwago hihi ũthiaga gwetha arata magũteithie hihi ũthiaga kũrĩa andũ anyu magagũteithie na we wĩ mũtumia wa wĩtĩkio ũmũthĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ona maũndũ maya mothe marĩ hakuhĩ nawe kana magũthiũrũrũkĩirie rĩ teng'era kũrĩ Jehova ũrĩa wagwĩkĩrire wĩtĩkio ũcio wĩnaguo ũmũthĩ tiga kũrwo nĩ hinya tiga gũkua ngoro mĩthingi no ĩinainio no hena Ngai ũrĩa wagwĩtire wĩ mũtumia. Rũgama na kiugo atĩrĩrĩ mũngũri muoyo ũtiramakania mũtiramakania mũtiramakania nĩ mano nyinainio nĩ maũndũ nĩ mano ndũgame haha metha-inĩ ĩno na nyimenya metha no yatũke no ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene rĩ nĩ njũĩ kũrũgama haha na thiĩ kũrĩa ngũthiaga tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩwe ũkuĩte mũtũrĩre wakwa na ena hinya mũingĩ mũno tondũ the Bible is very clear hau atĩrĩrĩ atĩ Ngai arĩ gwĩtinĩria gĩake kĩa ũnene rĩrĩa arathenga na nĩ arakũmũrĩka we kũrĩa guothe ũrathiĩra na marĩa ũreka nĩ areka atĩa? Nĩ arakuona. Nĩ kuuga atĩa ona mathĩna marĩa ũragerera rĩ no arakuona ona ũtonga-inĩ ũrĩa wĩnaguo rĩ no areka atĩa? No arakuona. Gũkĩũria nĩ atĩrĩrĩ we ta mũtumia mũkristiano rĩ we mũtumia wa wĩtĩkio rĩ hihi nĩ ũkinyĩte mũico ũkarigwo ũkũrora nakũ ũkariganĩrwo harĩa umĩte ũkariganĩrwo no wagwĩtire ũmũthĩ ndaha ũkũririkania atĩrĩrĩ twĩthi na mbere na kwaria ũhoro wa gwĩtĩkio kana ũhonokio kana ona ũhoro wa ũtungata menyerera kĩrĩa waheirwo wanakorwo waheirwo ũgĩkire nakĩo wanakorwo waheirwo ũkĩ-assume nĩ kawaida wanakorwo waheirwo ũkiumbĩka ĩta mũndũ wataranda ĩmwe akiumbĩka akiuga atĩ ũrĩa hihi ũkwaranda ũcio wataranda ĩmwe ũmũthĩ mũtumia wa ũmũthĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũkĩra wonjorithie taranda yaku nĩ ũndũ waku
na nyumba yako endo wale awagwetire correct tukamukemete jikuinaina tondu nima ungeneke yeli hadi kugaterere it is an assurance and it is true ni kuinaina yes no yaine nyori kwa moko-ini ma Jehova Daudi alione thina muno ri akinya kwa religion ni Ngai ri egegaiete maundu ma mothe ri maundu ma mothe ri ni ngwa moko-ini maku Ngai tondu weterere ono ngihiria moko-ini ma Jehova you are safe because uri kuhondete ena hinya iguru riaku correct kowe Mutumia ri rugama wega ina mara like to suggest I'm not living here where I am because the one who is in me is greater than the one who is in the world. Wow. It comes with challenge. It's not easy. It has principles for you to stand. And katwa kama thini wa thimu riwe turayo tuguthiru next to yeterere. Matthew chapter 6:33. Matthew 6:33. Mathayo 6:33. Kama haligaga daike mwe koro ujumira. Matthew chapter 6:33. Mathayo 6:33. Kama halikamero 33. Ndikiririe gekuga atiriri. No abai musharia uthamaki wa Ngai na uthingu wake na maundu macio mangi mothe ni ari muheaga cokera ringi no abai musharia uthamaki wa Ngai na uthingu wake kutori horo wa uthamaki na uthingu maundu macio mangi mothe ni ari muheaga seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all these other things shall be added unto you. Amen. Ate we Mutumia wa Witiikio ona ni wathingithio tutige ni wathingithio yes na mithingi yaku ni ainainio ndokariganirwo yes ne the principles of the kingdom of God mathia Ngai mwathege ni kuga atia yes we mwehokeku no wehokeke we yes can you be trusted no wedanite can you love others even when everybody else is not worth your love no we will modogetha yeah yes no nyitira modo weto kinya na hinya umwe hamwe hako no we ime ni undu wa andu aria angi no we ime ndu acigo kia Ngai no we ime ni undu wa utungata ni kuheana mbeca ciaku mathaa maku to an extent or sacrifice what you love most in your life, your free time. Correct. Can you? Because if you cannot do that, what is the kingdom of God? What pertains the kingdom of God? Niki kitu go thamaki wa Ngai. Niki keru. By the way thamaki wa Ngai niki. What is that? Thamaki sho niki. Yes. Ni aya ratungata. Nwanyita tikondo nikiria Ngai aheanire ugitungate. Wow. When you go to church, Ngai kaira kanitha. Who do you go to serve? Ado. God uses you to serve his own for his glory. Wow. Tiga you ukora ku. No mwe. No weterere. God is in your brother, in your sister. In that situation, could you go yari? Yes. Did you go the maki? Can you the maki you sure? Together the maki you sure? Yes. Madia Gai, Joka Gai to kill Shiaku. Takoya wiki. Kohani, Potana Koya Kohoya. No hoya, though Makugo. Na ekashiko. The Bible is very clear. After we take you, utaleshiko neke, nemokuo, neke. Cause if you believe, no ginya weke, ngeke doshi okinyamire. But can you kuona wera? Yes. No doshi kanyo about a good boy, good girl, you had a kuona wera. No ginya wo ikinyaria Witiikio. Umagare, the wera. Correct. No do abere ni gwitikia. No wetikia. Wa ikinyaria keri kumagara wethe wira. But you can now kohonia, nigu kohonia. What are you doing about that sickness? Na me do mwe, Ngai to hakiri cia wiciria.
lakini ni cia guciria ti cia kuihuria mutu waira so tumira wega yes umenya atiriri ndayahute heagwo irio ndaragirio yo ti dokiuga ati ni uguo ni gufasti urafasti ukone ngai hari undu umwe ugufasti no hinje na utuke manjusha no kwe na ngai atigwa rio ngai na to ikuruki kwa nguko nikyo kwira wati tumira ke hakiri ono githika ni daini tiba ndutawira utwa hata kanitha ni undu mwega kuhata kanitha no ni atiriri ni wahata kanitha ni watungata ngai hata kanitha thiukaruta wira ni gawa hajitaire mwathani yoke ndangiuka utaimwe uka mumathie correct na mutumia wa Witiikio turari horo wake ri Witiikio wake ogeragerio ku mwakini wagini kumenwo kunyararwo kwarererwo akirota gwogura twara na tumia ari angi na thuri itura uria ntakigirio ni ngai kwene atiriri wakigio ni ngai makiuga uguo ri we hari orire urauga atia can they see a difference in you ngene ni mutumia wira gwatiriri yes oyo atirago kanitha no utire mundu owe urekaga tondu ngai wake nake makwa mareke hapa kwa hapa mutumia alia kanitha kiroko akahoya akauma gathie wira-ini akanitha agacokia ngatho akainuka ugekirita we ni agura mugunda mugekirita ricaca gene cia thie thukuru njega mugikayete oguo ri muthu wake nake atwara ngari nene marike all they do for a living yes tondu mutumia we niwe gitugi kia mucii okera hau mutumia we niwe gitugi kia mucii waku nikyo we hau ta mutumia na nikyo watiriri ona njikana njuga atiri atumia mari na kegi yes ihoya mutumia kainyari onete we mutumia ndio hoya ciana ciaku wena undu munene muno ureka yes we ukihara muthuri waku tiwe thorate niwe ureyakira haria hari haku andu kana uyo ni uhoro ucio tauga horo wake kumathia correct kana gwetha uthamaki etucoke kirikaniro-ini amwe atumia aria tungiuga mari atumia a Witiikio ni hamwe na Deborah how do you define Deborah no she was beyond in wisdom in strength in faith correct no anita toro tujuga ni muge oge wake tu ni oge wae na ugai thiini wake good ni hinya wae na ugai thiini wake tukira hawa iba Abigail ni oge tare wa guku thi yes something extra oge cio wake tu wa guku thi ni oge wa matuini correct tukira hawa wa Esther ri ihoa yake na oge wake ri tu wa guku thi ni oge wa matuini niki kondu moi kwihitha haria thu itangi mu metukia ngai ri na thiini wa mahoya ri thiini wa kiokia ngai ri thiini wa kwaria uma na kumathia ngai ri God revealed so many things to me kogo ni kuga ati mundu wothe wikaraga wi thiini wa ngai ngai ni amuhithoragiria maundu thiri nyingi muno Bible is very clear ahithoragiria arata ake metoro ahithoragiria arata ake arata ake nia ni mamathetie uthamaki wake na kinyi siki fast macoka mayeka atiriri makaingiria uthingu ngai we mwenyewe ni muthingu uthingu ni kuga atia uthingu ni kuga atiri ni utheru wa ngoro na wa mwiri na wa meciria ati we no cukirwo kindu nduati niguo we mundu nima ni wihagia Daudi ari kuo we ungiuga Daudi jwa Daudi mwihia muno but he was a man after God's heart thank you so much niki onehia ni uca wa keheri-ini correct onehia ni wega ndimwihia niyo na wanyona ni tondu hari tha cia mutharaba ndimurekere niwe and no single day yathiraga atekeheri-ini kwira ngai niguo muthi mama njekete muthi ni tondu wa tha cia ngai good he lived the best life
and the confession ni Ngai hari mundu ri kaundu kahuthu. Yes, ati Ngai God confessing about you. Tukimenya ba akire mundu mwega. No tuga atiriri tumathie Ngai. Yes. Na tuike no thingu. Othingu ni atiriri. Ndire mwega nduri mwega mutumia uyu. Ni waragia, ni ugaga, ni wonaga. Yes. Hihi nuthia keheri-ini kwira Ngai ndi mwihio na wanyona. Kana wa ni hiyo that's just petty. Mahia manini. Heyo ekwire. Uti mehia manini manene bino wa? Na manene. Bino wa thamaki wa Ngai. Yes. Mehia ne? Mehia. Mehia. Mehia ne mehia. Uti hada hada kitu mehia manene na manini. Yes. Goria tere. Gwe ka example funny. Nje gitumaga mundu uyu yete nguku ito ni ohago nguku. Ni ohago. Na agakuigerwo bodi. Na mundu ura kanite akaheo bodi. Tiyo. Othe kirehia. No nä kä gä tå maga tondu andu monaga ta uyu ni wihia munini na uria ni wihia munene. Na å må nini wa kuoherwo nä hinya nä kä ehere Guo tuike funzo. Nä ngwä ra å ndå å mwe nä kå manisha atä rä rä gå tirä wä hia big or small. Å yå arabundithio kwehia ti wega nä wanyita ona å gä rwo gweka atä arabundithio ondå ona å ngä njikia å guo ndunajira sorry nda no wani kwaza ni wehia we na Ngai ri ni mwaja guthii u ti hamwe tutie kwa assume it's not ignore tutie kumenyera Ngai good tondu tumenyerie Ngai muno and in everything you think he will understand but he's saying what seek ye first my kingdom and its righteousness. And all other things shall be added. Hede wa musiki na agĩa na ũthingu nĩkĩo ũragĩa kagĩa na mũciĩ mwega mũrathime ciana ikarathimwo mũthuri akarathimwo kũrĩ wĩra waku ũgatheremio. Good. Don't look at science. It is not. The principles are very simple. Correct. Maũndũ maya mamandĩkĩtwo. It's very simple. The principle yotonga. When my school read Matthew chapter 11, you realize at the Torah what to Oikaga Niki. Urali Rosio, no sure in a mwene. Nile, say, no, she had Negai, when I know in a photography. Right, go Niki. The honest is a palatus from the love of God, from the provision of God. Kuma wekaine wa Ngai ne mehia. Sin. Nothing else. Na utire lehia na kehia. Utire lehia, kehia na mehia. Utire. Mothe ni mehia. Lehia ni lehia. Anytime you sin, uhinyagiriria roho wa Ngai thiini waku. Mwalimu waku roho wa Ngai ri. Uria uka kwira akuhe dawa akwe mundu mama ngimothe rabatara ri uga ukimuhinyagiriria aida ukuhe thayo no ni wethie gwetha uru kwene na mutumia no ndi mutumia kai ruteithie muno thiini wa witikio indi mundu batwiragira muthenya o muthenya ni maingi maituturithagia ngoro ni maingi maiturithagia hinya no ni atiriri Kauga umuthi atiriri Ngai tutungataga ri he is still watching. Correct. He is watching over us in our going out and coming back. Oh yes. And he is still faithful. And he is still on the throne. Kenjuri atiriri toreri horo mutumia wina kana mutumia Witiikio ne kinyaga handu ne hoire ndirona macokio ne heanire ndirona macokio ne ndutire ndirona macokio. Na no rajira thina mbere na gukunyitia Witiikio wakwa. Ndera haha. What are the principles? Seek ye first the kingdom of God. And what? Righteousness. No kai muheani muno. No thigu. Nduri. Ngonaga naguo guo. No kai muthingu muno. No gutungata Ngai we negative 7. Muti andu ngionerwo. How do umwe kumathia Ngai na kuigwa thigu. They go hand in hand. This is biblical. There are principles of riches, principles of prosperity. Good. What is prosperity? Body-wise,
At least say physical, spiritual, mentally, spiritual. These are the principles. Not what they talk at science. Yes. But it's the most complicated part. Yeah, modo. Yeah? The most Complicated part, yeah, yes. okay. Yeah, modo. Yeah. But by grace. But there's grace. The mercies of God. Every morning when you wake up as a woman, plead the mercy of God. Plead the grace of God upon your life. Nikki, you was your hair go. You are you might Hegana. That too. You will do it. Remember mercy. But may God remember mercy upon your life. And he says very well, he renews it every morning. Yes. Bashiaga inejero o kiroko. Enyo hado mwago kwenda okwera duati. No okay no shiage. Yes. Kana geshitia. Oh. Siho no dinetia. No nita. That's another aspect. Because you see, this ignorance that we have. Uh-huh. Nimeokoka Kristo ni Bwana, hallelujah. Sinataka do, God tu atanipea do. Kama? What other rights do you have? He's telling you very well. Seek my kingdom and it is righteousness. First. When we are rich in this, everything else will happen in your life. Akiwe. Utoga ni kitu kemwe takia bere. Adu ni marigagwo muno uri mekuiga uthigu. Tondu uthigu gucie ni ho hakinya handu hagatuika kire. Tondu ariri he mundu guciria uthigu ni kuhura umaraya, he mundu guciria uthigu ni kurumana, he mundu guciria uthigu ni kuiya. How do you sustain a righteous life? By grace of God. The question is, do you do right? Niwekaga right. When niwekaga wega be. From you. Well, when you nawe shukirwo undu ngoro-ini yaku. Ndakira tere ni wetete mundu ucio ngi. Ndakuno hana smart ndaiba kiundu. Kiundu. Ndakuno ni keja kayetu ndaiba kiundu. Ndina ye mutumia mata wako we smart kana ndaiba kiundu. Ndakulo ni akulira gali jero mundu kunyaka kulira gali ndina kiundu. Neli ya dukenye nakora mundu achukula kindu. Ndiramwariria wega. Hana te urocura woya ate. Ngihoya ri ndirahoya na njira iriku nigetha nyono kana ngocirie Ngai. Mwana wakwa nyumba ri no ge mami ni mwega mami ni muthingu ni no akigwa atiriri I admire my mom. My mom is so good. I would want to be like my mom when I grow up. However, me I wish I knew. Even you mama had to cover my own if I knew. And if I had a choice. Could me. So don't you have to me adi. Kwa meshie ni mwaki wa wewe utakuwa mwaki wa mother. No mwaka kanitha ine. Roho nake wako hapa kwa hapa. Nĩguo Ndio sorry. Ni wa mbere. Mama mathaa meri. No akiuma hauja including the women they are within church. They can't even coordinate or rather stay together. Ni uri hana. Tondu ngoro yake ni njiro. Biro. Njiro taikara. No akihoya. Yes. Oh no wadima utake. Lori kiki. No wadima wana take. But the behaviors that she carries after. And it's so bad and it's wrong. Mutumia where we have. I think no I take it to kinyora nga muthuri. Where we have. Wagira kwa ya kanitha. I'm sorry. Gikwira atari. Kiu yo ni nyumba. There's a house. Good. Takenda moko make. Gathered. Mad. No ulaweka nigetha ugocirie Ngai ni ri atungata kanitha yake eno. Chokera hau. Ate Uthie kanitha yo ni nyumba. Nwanyita no kia weka na otungate Ngai ni kia weka thini wa nyumba yake. Nyumba yake ni ri adu. Adu. Because he lives in us. He lives in us. Wow, that's powerful. So when you make me happy, you're making God. You're making God happy. Thank you so much. Nani atiriri ni urakenia kanitha wa Ngai. Haya, na turi hau kanitha ucio ugieka uruga kanitha wakitwo na ki? Ni moko ma andu. Good. Na nikio kambuni ya Atlas haya mabati ya ukiri. Ndiko gita kanitha. Makuhitire kanitha. Na
tumambera marute matikae kuruta marute mbeca. Aya, good. Nindirathie kumenyithia ngoro andu megwitwo Atlas Mabati na makiri ha ni undu waku ndakwira makoko kuri mwena wa Ruiru barabara-ini ya Kamiti Road thutha wa Rubis Petrol Station no ngoro kimenderia kana ni makwendageria mabati ma mithemba yothe. In fact okuria guthi uri ni matigane ma gwikira kindu gitagwo delivery na koguo no ngoro kianiria nao ni mendagia mabati ma glossy Brox profile, mabati maria moikaine ta curved tile, versatile, Roman time, mabati ma box profile no ngoro kimahurira namba ciao ni gukwirite ni gukuhe namba ciao ni 0743 444419 kana 0743444418 koguo ono ikaga maundu maku wita mutumia wa Witiikio ono gia kanyumba yo raka ndikana ndo Atlas Mabati me haha ni undu waku na ni maragithi na mbere na gukurubuya cokereri. Good. Tugatereri. Yes. Mwongozo watuongozo naguo ni Matthew chapter 6 verse 33. Yes. Seek ye first. Seek ye first the kingdom of God. Yes. And it's in fact that's not really it's a requirement. It's a heavenly principle. Abomade. And it's very simple. The good thing is the simple way of telling you. Mother too. Kingdom ya gairone kanako. Gulie uthamaki wa Ngai ri. Watu athini wa. Uthamaki ni uyu. Ni izwe. Ndio reka wega. I'm sorry. Ndio watu ngata Ngai. Na gulie tiriri. Kanitha Ngai nike? Ni andu. Ni andu. Ndio atungata andu. Ngai atungata. Ngai atungata. Ndio reka wega. Oh yes. And we say that oga ukahoya. No wagithoma kiugo kia Ngai tondu cirio cia mugendi. Yes. Niguo. Okometo mai. Ndo tumai. Kiugo kia Ngai ndo tumai twa mugendi na tuirio twa mugendi. Yes, ne food. Because when you eat from fish, yes, you are fed and you eat it's a nutritious meal. A balanced diet. Wakiogera mahoya. Yes. Na weka maundu mega. Sometimes it is the most challenging part. Yes. Weka wega. Au muno. Weka wega is challenging. But have you tried God in doing good? Yes. The other principles. But remember, for you to prosper, you have to seek His kingdom. And not only His kingdom, but be righteous as you do things. Because He you are seeking is righteous. Na turaga thini wa thiku hau wale wa kana ikore ukuigirira ku ni kiria kiega kana iko kuigirira we urie mwiroreri na iko niki hihi we no nyaga ari angi no rumanaga hihi we no complain aginya koro kanitha we kuondo juko we no menya kwa kanya ni kwa arairwo mona nyare kirie thukuru na yare na yare gire thukuru mutumia magwa kunyumba ri we niwe utaga muthuri guo nguo ukimucambagia itu agia kuri ciana ciana we ni wociiraga ura thoguo ari useless wa kunyumba niwe wakaga nyumba yaku na mauka ni kuthawario thuthagia ukahora waiguira muthuri airu ake nyumba matire muthuri akaga structure structure no muthuri no akaga structure no akaga mucii ni mutumia no tharagia mucii no mutumia meaning mutumia ni gituge kia mucii chokera hau mutumia ni gituge kia mucii kira gituga ndi kiogoma mucii othe ni wogoma kingirugama wega mucii ni warugama koguo principle ya mutumia ni ukorwo wihandite wega gituge gitangienyenyeka gituge kirumu na thuge tere atuike mucinda ruo ruoka kainama kahituka agacoka rugama agacabai ruo haha turuga uhoro wa makumbi mathina tuge atiriri muthingi wake no winainio mutumia uyo muthingi matuauga uhoro wake no ndungigwo no nyenye niki turathie gukumatha Ngai mbara ciekuo thiini wa mathi wa Ngai na mbara niki kwaga kunyararwo kumenwo kurumwo ekira mothe mekire hau nowe mutumia wetu ihoya yakwa ni atiriri rogama
wega na ni ndarugama wega kana mutumia Witiikio rugama wega ri reward yake guka ati ni atiriri Yes. the reward is very clear. Blessings tuge atiriri all others niki ni blessings ni prosperity ni peace ni joy that is eternal. Correct. Nwanyita the beauty that is eternal. Yes. Okay. Maundu me mothe andu methaga ri magi seek first the kingdom of God and his righteousness. Automatically. Ona mutumia athaka ona ndu fanya mundu thakaga aria wiki ni mauko ni stress na wera rigo ni stress ciake na wera saba waka mutumia mukuru arakwira ni ndare wa ngirudi da khoyota bana kaga merogo gaiga na mithiru no mutu ucio thaoria naguo isi ya kawaida. Yes. Hii ni heavenly given. Ni hari kiria mbiriirie gwika. Hii ni heavenly given. Ina miaka mingi ya gutura. Because all this is ours. Correct. Long life. It's God himself who promises long life. Good. It's part of the many things that he added to us. Yes. When we seek his kingdom and his righteousness. I agree. Yes. Ko ni kuri na reward. It's an eternal reward. Mutumia uria wirugametie mutumia wa Witiikio urugamete akanyitio thutha kamathia Ngai no ndamwira atiriri mithigi no weka atia no iri nyenyagia no ndiriguaga ndiriki uria wi iguru muno ri ni amuro uria areka. Correct. Na no cio iguru muno ni uria muthingu nwanyita. Correct. So it's very simple and it is as easy as that. Yes. In this journey, hold my hand, I hold your hand. Let's walk the journey together. Good. Duka walk we wiki mutumia we muthigu. Yes. Tia wika muthigu itura we wiki. Ndeke mitugo yaku ya area ria angi matuike athingu tawe. Yes. We mugiru teka mugiru we wiki kwanyu. Area ria angi wega wa guild. Nira majoini makenere horo ucio. We wa mother union do the same. We wa shua do the same. We wa women council do the same. Niki we mutumia muamure nundu wotungata wa we mutumia muamure. We mutumia muamure. Tindu wa kindu kingi. Ndu wa kindu kingi. Yes. Nundu wotungata. Reke muturire wa kukenia ria. Yes. Na ne uru muno we mutumia wina gitambaya. No kwanyu itora makuonaga makora. Tafadhali. Gitambaya ni kiega. No ni atiriri ne rori wekirirwo. Rori wekirirwo umekagwo ni thi yothe. Hihi no ucukirwo ndu. Correct. Kio nikio kiuria. Hihi no ucukirwo ndu. Yes. Gitambaya kiu ri ndukuhereria gitio. Yes. We mutumia ri no wega nika tigana nyina nganye wa hoire ma kadidi jikarate hihi ye mundu njugo he mundu njuga tigana nyina nganye wa ri muthuri wakwa. Yes. Mani agiandigire ni haria ndari tindu haria ndari ndakinyite mwisho. Hihi he mundu nguta wira waku kana witambaya tu beauty na nguo ndaihu kia bururu good girl ranyona cio thiko icia bururu akwe kanitha no uri wake wa life undu mutumia ni life. Life ni kile hiyo ni kile ni no tugia ni kile ni life maere makao marike blue mamunyi chakata uturo life. Yes. That is life. Mutumia ni life. Oh, and to you, if you are not giving people life, wherever you live, like a weekend, ya thiko ici mugwanja. Oh yes. Aithikoro hau kafe nduramenyete thiri nituoka na twakwira omundu. Good. Ati na bena ukwira ati mathayo ithathatu kamuhari garaka 3. Yes. Ati mathia mbere uthamaki wa Ngai no thingu wake na maundu mangi mothe ari utonga ni ukuheo thayo ari gikeno ari kwendeka utura muingi ni mekurumira utura muraihu. Correct. Murathime. Yes. No utana kinya haha seek ye first. Seek ye first. Who are you seeking? The one who is righteous. Haya ni guti ndu kuongerera na guti ndu nguruta
nĩ kiumia gĩake gĩkĩ tatu kiumia kĩa Women's Guild. Na nĩkĩo nĩyo theme yanyu. Theme nĩ ĩyo Matthew chapter 6 verse 33. Good. Yalaunchirwo ira. So we'll all the way kinya Sunday. Arĩria mũtumia haha rũcinĩ rũrũ. Mutumia we. Yes. Wa wĩtĩkio. Yes. No nĩ wĩtĩkio wa kanua. Nĩ ndije kũhoya. Nĩ ũndũ wa kĩo kĩa yoka mũthenya wa ũmũthĩ. Tuĩka mutumia wa ciĩko. Good. Ta wĩtĩkio tu. Wĩtĩkio wĩna ciĩko. Mathia Ngai no thingu wake. Good. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, ririkana mĩthingi no rĩinainio. Hau ndũgakue ngoro ona yainainio. Ihukanio nĩ igũka. Nĩma nĩ ũkũmenwo. Mbara nĩ igũka nĩ igũkore. No ndũkainainio nĩ kĩndũ. Rũgama na atĩrĩrĩ. Ũrĩa ũnjĩtĩte rĩ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa wagwĩtire nĩ mwĩhokeku. Twakwĩhokeka twarĩ mwĩhokeku. He will really accomplish what he called you for. Wĩra ũrĩa mwega ambĩrĩirie thĩinĩ no nginya akaũkinyia mũico. No nginya akaũrĩkia. Wetagwo Ngai. God bless you. Wish you all the best. Niĩ ngoragwo ndĩ wa Women's Guild kũrĩa Kasarani West Parish. Na nĩ wega mũno gũkorwo mũthenya ũmũthĩ ngĩaria ũhoro wa mutumia. Mutumia wa wĩtĩkio. As we walk this journey, more will join if we become the example. Exactly. God bless you. Shalom. Niĩ gũtirĩ ũndũ ngũongerera na gũtirĩ ũndũ kana ngũruta hau niĩ nĩho ngũikĩrĩra gaturumo we wĩ mũtumia ĩtĩkĩre gũthiĩ na njĩra ya gũtuĩka atĩ wĩ mũtumia wa wĩtĩkio. Nĩ twĩrwo atĩ mũtumia nĩwe kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ gĩtugĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa mũciĩ. We wĩ ta mũtumia thiĩ na mbere na kwĩhanda na kwĩrũmia ona thengia ihuhũkanio iria igũka-rĩ inama nacio wona ciahĩtũka ũkĩra no thiĩ na mbere na kwĩhanda na kwĩrũgamia wega nĩ amu twerirwo atĩ kũhonoka ti kuga atĩ ihuhũkanio itigũka. Kaĩ wariganĩrwo atĩ ona arutwo a Jesũ nĩmekuona kana nĩmakorirwo ndiũka nĩ karũgano kau atĩ arutwo a Jesũ me meri-inĩ me boti-inĩ ĩmwe na Jesũ kũringana nao meciragia atĩ tondũ mena Jesũ hau-rĩ matingĩona ũru matingĩona mahuhũkanio no ĩndĩ mahuhũkanio nĩ hau. Ũguo nĩ kuga atĩ wĩ ta mũkristiano ndũgecirie atĩ ndũkuona ihuhũkanio atĩ tondũ ũreciria nĩ ũhonokete wĩ mũkristiano ndũkuona ihuhũkanio. No ma nĩ atĩ ona ũkĩonaga ihuhũkanio mũhoreria wa makũmbĩ arĩ o hau. Mũthenya wa rũciũ nĩguo tũgacemania wona Ngai agĩtũkinyanĩria ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ na makĩria inyuothe mũtigagĩrĩra atĩ nĩ mwatũrũmĩrĩra nginya kũrĩ mwena wa YouTube gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwakorwo mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ngatho cia mwanya once again mũndũ gwitũ Wairimu wa Mũthomi nĩ kiugo kĩu kĩega na tũgakĩhoka atĩ kiumia gĩkĩ nĩ gũkorwo gĩgĩaku we wĩ ta mũtumia ũthiĩ na mbere na kũhanda wĩtĩkio na kũgĩa na wĩtĩkio ũrĩa wagĩrĩire nĩ amu mũtumia ũhandĩte wĩtĩkio wake ona thĩinĩ wa Kristo Jesũ makũmbĩ nĩ megũka tũtikuga matigũka no na moka nĩ ũgũtuĩka wa gũtwarania. Tũkiuge atĩa nyanagia mũthenya wa rũciũ Ngai wa muoyo kũrathime na gwĩke wega na tuĩke wa gũkũrathimĩra wĩra wa moko maku maũndũ mothe marĩa ũkorwo ũgĩka wĩra wothe ũrĩa ũkorwo ũgĩka atuĩke wa kũrathima. Nĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ Ngai agĩtũkinyanĩria mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariuki wa andũ atĩ nĩ ngwĩtĩka gũkũ nĩ kwa Mutingi TV. Bye bye. Shalom. Shalom.